na mbica ya mundu ikarite hau na warakionekana ni mutongoria urakimenyekana guku bururi-ini riu gatuni kau gakihana uguo rucini ruru ihinda ritari kunene ndagika-ini imwe Senator Veronica Maina ni egukorwo agituhe utauku wako na hihi ni atia kangikorwo gakiuga kuringana na uria ringi mwandiki wa ngatheti iyo aragigeciritie tondu no wega akirita mutongoria tugakigwa meciria make. Asante sana. Riu reke njoe mweke uyu ngoro nginyita ugeni Senator Veronica Maina tukorwo tukiaraniria nake maundu meri matatu ugu makigimainie na bururi uyu wa Kenya. Karibu sana Senator mheshimiwa. Asante sana. Ni undu wa gukinjita guku studio na gukihope kibindi gikoretwo gikiega na ngigeithie ari othe meroreire TV ino kiroko ya Kameme ndimere nguhoya ati Ngai ni amuhete muthenya mwega akamwarahura wega na akamuhe ugima wa mwiri no na aria matari na ugima wa mwiri turamuhoera o kuria muri muhutio ona akorwo wi thibitari kana wi handu hangi uraigua hatiriirio uhutio no rathimwo na Ngai akuonekanire kiroko giki kiega. Yes. Ni ihoya rega muno ona Monday morning. Yes. Na liumete kwi mutongoria na no njui ni ukoragwo wi mutungata ginyagia kanitha-ini. Ni njui uguo. Ni ndi muhondoku ni nyendete Jesu muno. Ni kunjiguira tha. Ni maisha maya tukoragwo Kimani ungega kuiguirwo tha. Ni mwathani. Ka ungikihotana namo ndungihota mali tuhaga no we na Jesu mwena wako ni mahutha-huthaga na tungifuata kinya uria tugaga twi Christians Kenya twitikire gwitikira kirikaniro gituhutie na gituteithie ona maundu maria mothe maratugia no manyihanyihie tondu character ni ikwagagira maundu maria maingi andu mareka magathondeka makarora makiria virtues iria twinacio kirikaniro-ini iria cira inspire mundu kiroko. All right. Yes. Asante sana. Ni inspiration njega muno rucini ruru. Ndienda tutanaingira thiini wa ndereti tucokerio gatuni karia tuma nako niguo hihi twambe tugie na utauku wako kuringana na meciria ma Senator guku thiini wa studio. Chamo ugikorwo no uhote gutwikirira gatuni kau uguo no tucokie ngatho muno akorwo gakirerede na agikorwo gatikirerede twambe tukingire thiini wa ndereti tondu niguo gugibatie reke ngwiciria tukwamba guthie na mbere na ndereti ni tukugia na kahinda ga gukorwo tukimulika uhoro wigimainie na gatuni kau uguo ungirora thiini wa ngatheti ya Standard mheshimiwa. Yes. Umuthi irari uhoro wigimainie na kindu gitagwo Trinity of Terror. Ngwiciria no ngunengera niguo hihi ugie na kanya kau ga kumirora na niho hau he gutuhe ndereti iria waigua nginya JM uria tuma nake haha akiuga ni hena ciuria tukuranangagia ngatheti yo irari uhoro wigimainie na maundu maria mareyumiririe muthia-ini wa kiumia uhoro wa anake aria maracokire guku bururi-ini kuma bururi-ini wa Uganda nega gicoke gakihutia uhoro wigie maundu maria marakiumirite kuria bururi-ini wa Tanzania ma gukorwo ati kurari na mirurungano no ningi gatagati-ini ka mirurungano gukorwo ati a Kenya ni maronekana ta mararongorerio na njira imwe kana njira iria ingi. Riu hau niho hakiri na ciuria iria hihi tungikienda kugia na utauku kana kugia na meciria maku maciegie. Niki kingikorwo gigithie na mbere Kenya ikonekana ta irakirira maundu riria a Kenya mathie na guku nja makahana ta maragererio maundu-ini maritu na Kenya ikahana ta ekireire horo ucio? Kenya benjuge maundu maria mandikitwo ngatheti-ini ino Trinity of Terror ni njui Standard ni andikaga maundu maritu muno ringi ona page uria ndicionaga mokiraga na korwo kwi ngatheti yo ikwandika headline itangi kuhe energy kiroko ni onaga tenwe rimwe ya iria yandikaga yani ungithoma ki headline ona no gikurunde kiroko ngikoyo wa ngoro huthu itondu igugiuka igagithuka thukio na haria ona ko kurari kuru ni wagiriirio na kuri kuru ukageria kuoya maria mega nigetha ndugakiurage andu ngoro muno. Riu ndarora president ya macoretwo haha ni president ya East Africa
na ni president witu ari haha ngathĩti-inĩ ĩno, president wa Uganda e haha ngathĩti-inĩ na president wa Tanzania president Samia Suluhu. Na ni kweli Akenya nĩ tuonete marĩ thĩna-inĩ makauma gũkũ ukona Mũkenya nĩ athiĩ marĩ erĩ magathi kũrĩa makerwo atĩ aya nĩo marateithia Bobi Wine gwĩka mĩgomo kana nĩ marateithia gĩkundi kĩngĩ kũu ĩta kĩrĩa ũngĩkiuga kĩhana hihi ta ona ndiũ ũngĩgĩta ũngĩkĩringanisha na kĩrĩkũ gũkũ ndiũ kana ũngĩkĩringanisha na mũngĩ kana Chinkũrũrũ ikundi iria cionekaga ta cireka maũndũ marĩa mataretĩkĩrĩka. Na ũndũ wa mbere nĩ kuga atĩrĩrĩ, ukiuma bũrũri-inĩ wa Kenya wauma bũrũri waku gwĩ kĩndũ gĩtagwo state protection. Ũngiuma gũkũ ũthiĩ wĩke maũndũ hihi marĩa me ma gĩsiasa bũrũri ũngĩ, tuge ũtarĩ na rũtha kana ũtatũmĩtwo nĩ thirikari officially, number one, thirikari ndĩkwamba kũmenya wĩ kũu nĩ ũndũ wa purpose ĩyo. Koguo ũhoro ũcio ona no ũkinyĩre thirikari thaa iria rĩu gwathũka. Koguo mũndũ akamenya akiuma athiĩ ta activism ĩrĩa ĩkoragwo Kenya. Kenya within East Africa in my view na ndĩ wakiri ĩkoragwo ĩrĩ makinya ma democracy mbere ya mabũrũri maya mangĩ. Koguo gũkũ nĩ kũrĩ wĩyathi mũingaingĩ kũrĩ ũrĩa hihi ũngĩkora gũkũ kwa neighbors. Ũhoro wa kwĩyaria na ũhoro wa kũheana political opinions tondũ ithuĩ twĩ article 38 ĩrĩa yugaga wĩna right ya kwĩhe political choice. No wakĩra mũhaka ukamenya number one, akorwo wĩ activist wona wathiĩ wahutia ũhoro wa siasa kũu ũtaingĩrĩte na njĩra ya mũbango ũrĩa wĩtĩkĩrĩtio nĩ sheria ya bũrũri ũcio, ĩto no ũkĩingĩre kũndũ korwo nĩ observe elections, koguo kinya wĩna badge nĩ ũregistrĩtwo. No wona waingĩra ũrumbane na siasa ya bũrũri ũngĩ, consequences iria cigũka ona ndũngĩcimenya tondũ megwĩka maũndũ kũringana na ũrĩa bũrũri wao wĩkaga maũndũ na sheria ciao, kana ona kũringana na ũrĩa mekaga maũndũ matarĩ kinya ma sheria. Tondũ ingĩrorera niĩ nĩ nyonete mabũrũri mamwe megũkũ nja ona itanamba kũrora witũ tondũ nĩ raithi kwaria ũhoro ciene kũrĩ ciakuri. Nĩ nyonete niĩ kũrĩ na kũhinyĩrĩrio kwa maũndũ ma human rights. Constitutionalism ndĩrĩ ĩraraise handũ hega. Tũkaigua maũndũ ma human rights nĩ makinyĩte handũ tũrakena na tũkaigua twĩ free. Tondũ ta rĩu kwĩ maũndũ kũrĩa kwa jirani. Kenya kwĩ freedom mo. Gũkũ no warie maũndũ ũrĩa tũtindaga tũkĩrumwo gũkũ social media, ũkaheagwo ma opinions mothe na nĩ mũndũ wa siasa. Maũndũ macio nĩ maremaga bit gũkũ nja, ndũngĩmatwara to that extent. Hihi nĩ maragia no ũngĩmatwara beyond nĩ ũkuona nĩ gũgũkorwo thĩna, na nĩkĩo ũrona makĩnyitwo na makarepresswo. Ta rĩu aheshimu aitũ arĩa me mũhaka-inĩ wa Uganda rĩ, juzi nĩ tũraragia nao bunge andũ aya manyitĩtwo tũkorania kandũ arĩa mathire magĩkĩrire mũhaka kwaria ũrĩa maragia Kenya na gũkũ maragia na wĩyathi ũrĩa marenda. Alright, ndenda wambe ũnyitĩrĩre rĩciria rĩu mheshimiwa. Twambe twĩkĩrie oro hanini nĩguo twacokereria rĩu tũthiĩ tũte kũrũgama mũno. Twambe twĩkĩrie oro hanini nĩ tũracokereria. Kameme